Ngai ni ajaririe na it was a dream ni nyenda kwaria uria kuhana turari na mahoya kanitha-ini na muthenya ucio ngirikia mahoya ri niguo ndarotire kiroto kiu na ndiahoyagira bururi but I had a dream na kio kiroto giki ndareheirwo na giki based na kiugo giki githini wa 2 King chapter 20 na ngirwo this is what will happen to Kenya hey the Kenya egukinya federa ya Kenya yagirwo gitio federa ya Kenya ikinye wena federa ngi cigucenjania na ria ngi ikuingira na githuri ya Kenya ingirire na thayo so haneo muthamaki witu wa bururi agirire kuhinguka maitho atiriri what is eating the other niki kiraria kiria kingi hindi no thini wa kiroto ri ni ndonire federa ya Kenya yacuka na federa ya Somali ikiambata and we had no power over this. I remember I saw my dad. My real dad. How? My dad. Baba nginya ndamuni ndari na thayo ndari na riri. Kwagire o mundu ungetuonia gacira niguo augire. Kwagire o mundu ungetuonia njira ya area twagirire kugera na makinya maria twagirire gukinyithia. Na haria twerekeire we are removing the true God in our church. We are removing the true God in our nation. Okay. Kenya iroikaine the oasis of revival. Na haria tukinyite no na haria twerekeire kamwe tukinyite 2027 ngithurano you will see many people who have no athijiri akomonia njira ciama. But don't you think ona athijiri amwe mena thina niki andu marora ku athijiri mena thina na niho tuguka hau kianda athijiri ri ni matigire kurumirira Ngai uria wama ni matigire the focus. Geitheka muno murori witu gunyitio gani muthenya wa umuthi. It's a very very beautiful Tuesday, a beautiful week. Toroke mweko kuma huko studio ni cia Muhia Maingi Media. Karibu sana na thaa ici ni rucine tene muno ino cio turameshuti thinashara ndio turokire guku tondu mutungatiri handu arathie na ni ndakiuka ona agithia goro uguo twibange twibarabarie tukire tene tondu cino ni koragwo kirathima andu ingi na tungihitia gwikwo muthi no tukorwo twikite mahitia koguo tukona tabarira njega muno no mbere ndajitikiria ndihe biru ciganona iwene kambuni etagwo Terrain Africa Properties Limited aria ni endia a migunda na tuna migunda kuria matu ya turakwenderia 350,000 koguo etagwo Liberty Gardens haria Kanyonyo. Ungienda kwigwatira mugunda uyu wafatara tu uhure na mbeca cia screen ni yaku no ugure na lipa mdogo no ugure na kashi lipa mdogo ni 380 na kashi ni 420,000 na mugunda ucio togwo twina guo. Ungienda kumenya migunda iyo ingi buka kindu gitagwo Terrain Caravan. Uguo niguo smart investors mareka wabuka Terrain Caravan ri ugatwarwo kona migunda yothe nigetha ugakorwo na kindu gitagwo variety kuringana na taste ciaku kana urenda gwika na mugunda waku. Oho ngumenyithia ati andu aingi ni mambitie gwaka migunda-ini iria Terrain ikoretwo ikenderia andu kure mwena wa matu koguo ndugatigwo na thutha. Na tukirora na mbere ona show tuko tugika umuthi ni ya maundu maria marahandika bururi-ini and of course andu aingi makoretwo makiigua kuma guku tauni-ini ni undu wa instability ire koretwo ithie na mbere na guku matauni-ini no kwa andu nginya marenderio migunda gacoka ikagia macira ni muronire na guku Ruiru koguo andu magite na undu ucio wa gukorwo makiuma tauni Terrain na wego kira hau igagwethera broti pocket friendly kundu ngithie uceto na wabiririe maisha koguo hura thimu cia screen-ini yaku na ni ugukorwo ugiteithika. Oho tuna Phone Place Kenya acio ni marendia thimu lipa mudogo ni nguthie ngikwiraga oria tabarira thie na mbere no kwa ihinda riri njitikiria tugeithio ni mutungatiri tucoke tukorwo tugithie na mbere. Karibu sana. Amen ndakugeithia haria hothe uri Ngai witu akorathime Ngai witu gwika maundu mega ukorwo wi wa bata maitho-ini maitu na maitho-ini ma Ngai turia ngwataniro yaku na Ngai. Amen. Tuoka kwaranĩria nawe na nĩ njĩ ngoro yaku nĩ ĩkũhota kũhingũka maitho na ngoro yaku ĩgĩe na ũtaũku tondũ matũ ma mũndũ wa kĩroho makoragwo ngoro nĩgetha twenda kwarĩria ngoro cia andũ a Ngai nĩgetha kũgĩa na anja na kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngwenda twambe tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa ũnene waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twaingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ watũheire nĩgetha twaranagĩrie na andũ aku na nĩ twakĩamũra na nĩ twagĩtherithia nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩre andũ aku namo maroho mao maikare meiguĩte matukũ-inĩ maya ma mũthia na
nigetha ngoro ciao Ngai igĩe karĩkanĩro nawe na nigetha ũteithie mĩtũrĩre yao magĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno aria arwaru mahonie aria ohe mohoro aria makinyite muico umahe kiambĩrĩria kĩerũ aria ngoro ciao cinamĩte ũcinamũre nĩ tondũ wĩ mũthingu naguo hotani waku wonekane igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Karibu sana. Asante sana. How are you? I'm fine, I'm doing good. Pore kukuamsha mapema. No nitwariria ndu tabarĩra mũthenya wa Tuesday. Koguo no nginya tuke mahe. Nĩguo. Eni. Ngagicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩgetha tuke twaranĩrie na andũ a Ngai. Nĩguo. Na kũregete ngera tũrĩaga mũno Jesu nĩ Mwathani. Tũkorwo harĩa thutha wa Eastmart Supermarket. Na kũririkania na mũkawa-inĩ Mall Hotel hau nĩho tũrĩ. Nĩguo. Nĩho tũratungatĩra Ngai na tũkagoca Mwathani nĩ tondũ wonene no tugi wa rĩtwa rĩake. Amen. Na tũkĩrĩ na branch nĩ tũrĩ branch Ruiru. Tũrĩ branch igĩrĩ Ting'ang'a. Taũni ya Ting'ang'a twĩna branch igĩrĩ. Na twĩna Kikuyu. Akeno twĩna Kĩmana twĩna Girigiri twĩna Embu na tũgagĩkĩria mĩhaka tũgagĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Germany. Wow. Kũndũ gwĩtagwo Hebron. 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 Andũ aingĩ magwĩta Hebron arĩa angĩ magwĩta Hebron. It depends with our grammar teacher. You have a branch in Germany? Hey, we have Pastor Marco. Hey. Nani ndukidume kiria? Ndukidume Thailand. Yo kando thia Syria. Syria kũrenda andũ mengoro nyũmũ tawe. Andũ matarenda mũndũ se kũmathaitha. Andũ cio tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Oh yes. Tũgagĩthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai na tukĩrĩ na project ĩrĩa ya kũgũra kĩwanja kĩrĩa gĩa kanitha. No mweri 16 nĩ twakĩgũra bathi ya kanitha. Mragũra bathi? Nĩ twagũra bathi ya kanitha. Okay. Tondũ no mnyeru mission citũ nĩ nyendete kwaka about the body of Christ, not about the church of Four Corners. Tondũ kanitha wa kona inya reke no ĩkorwo ĩ base. No rĩu rĩ andũ atũrũka nĩ magakinyĩrĩrwo rĩ marabatara Garissa rĩ tarĩu nĩ twenda kũhingũra kanitha Garissa town. Andũ ahingũre Gĩthũrai kaba ahingũre Garissa. Tondũ Gĩthũrai kwĩna kanitha nyingĩ, Garissa nĩ Ithĩramu aingĩ. Koguo tuone ũrĩa tũngĩteithia andũ a Garissa. Na koguo gũthiĩ Garissa rĩ nĩgetha ũkuue acirika iganu rĩ no ũremwo nĩ kũmakua na rori. No makua nĩ ũkũgũithia mbembe ngũnia 2, mboco ngũnia 5, nguo cigana ũna, maĩ, ndengũ. Wacigũithia kũu ĩcoke kuoya andũ onokorwo nĩ 42 enyite bara ya Garissa. Twathiĩ kũu thikũ 5 rĩ gospel audio kaga tu o kiugo nĩ kũrĩ ciĩko. Like Biblia yuga faith without action is dead. Is dead, Ndũngĩra andũ mathiĩ matu-inĩ na we ndũrathiĩ. Kana ũhunjĩrie andũ ũhoro wa mũnanda na ng'ombe ndũrĩ. Ndũngĩaria wega wa mũnanda. Rĩu aragia ũru wa mũnanda tondũ ndũrĩ na ng'ombe. No wĩna ng'ombe ĩragwa mũnanda rĩ nĩ ũhotaga kwaria wega wa ng'ombe kana wega wa mũnanda. So ũhoro wa missions nĩ nyendete mission. Ndambirie ũhoro wa kũheana irio 2012 nĩguo twathire Marira rita rĩa mbere Raisamis na Turkana na kũu kũngĩ guothe na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Amen. Rĩu rĩ mũthĩ tũkwaria irĩkũ? Ũmũthĩ ndĩrenda kwaranĩria na andũ a Ngai na njĩra nguhĩ mũno kĩndũ gĩtagwo ũgwati ũrĩa werekeire bũrũri wa Kenya mwaka wa 2027 na 2028. Kwĩna ũgwati ũrĩa werekeire Kenya mwaka wa 2027 na 2028. Angĩkorwo in quotes angĩkorwo Kenya will not go back to God, angĩkorwo Kenya ndĩgũcokerera Ngai. Tondũ this is a demonic pattern ĩhanĩkaga ũngĩrora mbara iria ciothe cianarwo Kenya cia post election ciĩkĩkaga either 207 1997 yani kaundu karingaine na mũgwanja ĩgĩthiĩ kũrĩ Ngai 8 na shaitani awakana kĩndũ gĩtagwo demonic pattern nĩ pattern yekĩraga. Tarĩu mũthĩ ndokerio nĩ mũtumia na Ngai amũrathime mũno ndinamũmenya anjĩra mũndũ wa Ngai ndarota kĩroto kĩnene mũno ndarota kũihũrĩte thakame guothe Kenya ngari cigwĩte no rĩu hau twĩna mbara na tandajira atĩrĩrĩ atĩ gũkũragia atĩrĩrĩ ngaru ya eko arũgame kanya-inĩ ka barabara nigetha gũtige kũgĩa na ũitekangi wa thakame eke njuge ũrĩa njĩra tarutini na no nyende ũmwĩte onani no nyende kũmenya ũndũ ũcio mũritũ although nĩ ndawarĩtie kanitha-inĩ gwitũ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo demonic pattern in our nation. Thĩinĩ wa bũrũri nĩ he kĩndũ shaitani arĩa gĩtagwo
pattern ĩrĩa ehithaga nayo nĩgetha andũ matigakũrane. Ũngĩrora ũrĩa kũrekĩkire harĩa Kikope Girigiri, ndika nĩronire CCTV ĩyo ngari ĩkĩgũtha na head decoration, na nĩ handũ nginya hatarĩ na kona, nĩ handũ hatarĩ na ũndũ wothe, ũkarigwo kana ndereba ũyũ nĩ hakiri ciarĩ toro, nake warorire aregire gwĩciria rori ĩno no yage amĩkinyange kana amĩtware mũtaro tondũ ndarĩ na ũritũ. No mũndũ wĩ maũndũ ma kĩroho nĩ aramenya atĩrĩrĩ, this is a demonic pattern in our nation. Na not only in Kenya, which no near last year on this year no near South Africa, nginya bathi ĩrĩa yacokire kuma ndaraca igũrũ ĩkĩũraga andũ 40 kũrĩa Tanzania, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Burundi. You understand the time of the season. Nigetha andũ mahinguke maitho ma kĩroho, Biblia yauga mũtigaikare ta mwĩtoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ ĩno. Arabu tũhote gũkũrana mahinda, twĩ mahinda marĩkũ. Tondũ Biblia yauga mũromo wa gĩkuũ nĩ ũkahingũrĩrwo, nacio ngoro cia andũ aingĩ nĩ igatiga wĩtĩkio ũrĩa ciatũrĩte ciĩtĩkĩtie, ithi na wĩtĩkio ũrĩa ngoro ciao na merirĩria mao marenda. Koguo no wega tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, every year Shaitani nĩ arehaga tarũ tũroi mweri wa 8 nĩguo ikuũ nyingĩ cingĩraga August. Andũ aingĩ makuaga mweri ũcio, maũru mothe mekĩkaga mwaka ũcio, macukuru kũhĩa, maũndũ maingĩ na ũru mũingĩ. No rĩu ngoma tondũ nĩ ehũthagĩra schemes according to the word of God in the book of Ephesians chapter 6 verse 10. Biblia yuga finally brethren, ya kwamba muhaikire nguo cia mbara nĩgetha mũhote kũmenya njemo cia mũcukani. Koguo Shaitani ahũthagĩra njemo. Koguo na 2027 na 2028 arenda kũhũthĩra njemo iria nahũthĩra. We Shaitani nĩ ecokagĩra mũno tondũ we harĩa ahotera atũraga ahũthagĩra that skill, that pattern. Nĩ ta mũkĩrũa na ngundi, tũkĩrũa nawe ũngũthe kahaca wone nĩ ndainama. Koguo ũgũtũra wethanaga na kĩ? Ũgũtũra wethanaga na kahaca. Ũrĩtagĩra ona rĩngĩ nĩ kwĩnogora ndĩenogoro ngũthaga kahaca ngakoma thĩ. Rĩu andũ othe nĩ magĩrĩire kũmenya na nĩgetha mahote gũkũrana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ kwenda gũthomera onokorwo nĩ kiugo kĩraihu no nĩ kĩraihu hanini. Thomera tu 2 King chapter 20 kũrutia mũhari wa 1 ũnginyeria mũhari wa 20. 2 Kings kũrutia mũhari wa 1 nginya harĩa rĩkĩire. Chapter nĩ cigana? 2 King chapter 20 from verse 1. Othome no verse ĩmwe tu tũgũthoma. Atĩ mahinda-inĩ oro macio Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake mũnabii Isaia mũrũ wa Amozu agĩthiĩ kũmũrora akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani aroiga wĩgae tondũ ndũhona nĩ ũgũkua. Hezekia kũigua ũguo akĩhingũra, akĩhũgũra akĩrora na rũthingo-inĩ, akĩhoya Mwathani, akiuga atĩrĩ, Mwathani ndagũthaitha ririkana atĩ ndũire ndĩ mwĩhokeku harĩ we, gũgũtungatĩra na ngoro yakwa yothe, ona njĩkage maũndũ ma gũgũkenia. Nake Hezekia akĩrĩra mũno. Nake Isaia akĩmũtiga, na rĩrĩ atoimĩte na nja ya thome kwa mũthamaki biũ-rĩ, Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, coka harĩ Hezekia mwathi wa andũ akwa ũkamwĩre atĩrĩ, niĩ Mwathani o niĩ Ngai wa thoguo Daudi nĩndaigua ihoya rĩake na ndona maithori maku, nĩngũkũhonia na thutha wa mĩthenya 3 nĩũgetwara hekarũ-inĩ. Ningĩ nĩngũkuongerera mĩaka 15 ya gũtũũra muoyo, nĩngũkũhonokia na ndute itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu wathani-inĩ wa Asiria, na nĩngũikara ndĩrĩgitĩire, ngũtũũra ndĩrĩgitĩire nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene, na nĩ ũndũ wa ũrĩa ndarĩkanĩire na Daudi ndungata yakwa. Isaia agĩcoka akiuga atĩrĩ, oyai kĩmanjĩka kĩa ngũyũ mũcihake ihũha rĩake na nĩekũhona. Nake Hezekia akĩũria atĩrĩ, nĩkĩ ngũmenyithia atĩ Mwathani nĩekũhonia, na atĩ thutha wa mĩthenya 3 nĩngetwara hekarũ-inĩ? Nake Isaia agĩcokia atĩrĩ, ũndũ ũrĩa Mwathani egũkũmenyithia naguo atĩ nĩekũhingia ũrĩa akwĩrĩire nĩ ũyũ. Ũkwenda rĩu kĩruru gĩthiĩ na mbere makinya 10 kana gĩcoke na thutha makinya 10? Nake Hezekia agĩcokia atĩrĩ, nĩ ũhũthũ kĩruru gũthiĩ na mbere na makinya 10, no nĩ kaba ũgĩcokie na thutha makinya 10. Nake Isaia akĩhoya Mwathani, nake Mwathani agĩtũma kĩruru gĩcoke na thutha makinya 10 kũu ngathĩ-inĩ cia nyũmba ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũthamaki Ahazu. Mahinda-inĩ macio mũthamaki wa Babilonia
Merodaki hau no ndomereri itu ya muthenya umuthiri ni hueri kuma hau haya ni dude verse 12 mahindini macio muthamaki wa Babilonia Merodaki Baladani mũrũ wa Baladani akĩigua atĩ Hezekia arĩ mũrwaru na atĩ nĩ arĩkĩtie kũhona, agĩkĩmũrekeria njama irĩ na marũa na kĩheo. Hezekia nĩ anyitire njama icio ũgeni akenete na agĩcionia ũtonga wake. Acionirie betha, thahabu, indo nungi wega, maguta marĩa manungaga wega, ona matharaita make mothe. Hatirĩ kĩndũ o gĩothe kĩarĩ thito-inĩ ciake kana ũthamaki-inĩ wake wothe atacionirie. Thutha ũcio mũnabii Isaia agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki Hezekia akĩmũũria atĩrĩ, andũ acio rĩ maroimĩte kũ na marakwĩrĩire atĩa? Hezekia agĩcokia atĩrĩ, marokĩte kũrĩ niĩ moimĩte bũrũri wa kũraya wĩtagwo Babilonia. Mũnabii akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ maronire nyũmba-inĩ yaku ya ũthamaki? Hezekia agĩcokia atĩrĩ, maronire indo ciothe, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrĩ thito ciakwa itanamonia. Nake agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, ta igua ũrĩa Mwathani Mwene Hinya Wothe ekuuga. Nĩ gũgakinya ihinda rĩrĩa kĩndũ o gĩothe kĩrĩ nyũmba ya ũthamaki, ona iria mathoguo macokanĩrĩirie nginya ũmũthĩ, igakuo itwarwo Babilonia. Gũtirĩ ona kĩmwe gĩgatigwo. Ciana imwe ciaku o iria weciarĩire we mwene nĩ igathamio, na nĩ ikahakũrwo nĩgetha igatungatage nyũmba-inĩ ya mũthamaki wa Babilonia. Mũthamaki Hezekia anyitire atĩ erwo nĩ gũgũkorwo na thayũ na ũgacĩru matukũ mothe ma muoyo wake. Koguo agĩgĩcokia atĩrĩ, ũhoro ũcio wothe wahe kuma harĩ Mwathani nĩ mwega. Ndĩtwendi rĩu. Na rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ Hezekia ekire, ciĩko ciake cia ũcamba, ona ũrĩa ahingĩrĩirie maĩ ona akĩmatwarithia na mũtaro kũu itũũra-inĩ, mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa historia ya athamaki a Juda. Nake Hezekia agĩkua, nake Manase mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Bana sasa. Hau no wenda ũtũthomera basi ĩmwe. Na mũthĩ twenda kwaria ũhoro wa President Ruto na bũrũri wa Kenya. Amen. Ũndũ ũrĩa ũtaraigua ngĩaria mũno. Wendaga maũndũ macio mũno. Ndiendaga kwaria maũndũ maya. But he kĩndũ uga atĩrĩrĩ, God spoke to me. Yes. He kĩndũ uga Ngai nĩanjarĩirie. Na it was a dream. Niĩ nyendaga kwaria ũrĩa kũhana. Tũrarĩ na mahoya kanitha-inĩ, na mũthenya ũcio ngĩrĩkia mahoya rĩ, nĩguo ndarotire kĩroto kĩu na ndiahũragĩra bũrũri nĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna ihinda rĩa kũhoera kanitha, mwĩrĩ wa Kristo, na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. But I had a dream, na kĩo kĩroto gĩkĩ ndareheirwo na gĩkĩ based na kiugo gĩkĩ gĩthĩ-inĩ wa 2 King chapter 20. Na ngĩrwo this is what will happen to Kenya. O ũrona mũthamaki wetagwo Hezekia. Mũthamaki wetagwo Hezekia, Ngai akĩmũhe a chance and opportunity ya gũtongoria Israeli. Na mũndũ ũyũ agĩthiĩ na njĩra cia Ngai mũno, nginya handũ makinyanĩri na Ngai akĩona mũndũ ũyũ nĩ tũrahĩngĩcana kidogo. Mahĩngĩcana na Ngai kidogo rĩ, Ngai akĩmũrehera kĩndũ gĩtagwo ihũha. No ti rĩrĩa uga rĩhihinywo. Akĩmũrehera ihũha. Hĩndĩ ihũha rĩrĩa ndire kũraga Hezekia rĩ, Hezekia nĩ akirire mũno, akĩrĩra mũno, akĩrora rũthingo-inĩ, akĩririkania Ngai maũndũ marĩa anamwĩkĩra. Nake Ngai akiuga no nginya ndirikane Hezekia nĩgetha andongorerie ciana cia Isiraeli matukũ marĩa ndĩrenda kũmuongerera. Akĩmũtũmĩra Isaia wa Amosi. Na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai auga nĩ agũkuongerera matukũ mangĩ 15. No rĩrĩa Hezekia ongereirwo matukũ akiuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuona kĩmenyithia kana Ngai hamwe nani. Ndĩrenda kuona kĩmenyithia kana Ngai nĩ agũtwarana na niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Akĩrwo kĩruru gĩthiĩ mbere kana gĩcoke na thutha makinya 10. Akiuga kaba gĩcoke na thutha. Na ũno wacokeirio mĩaka 15 thutha. Ndũmĩrĩri ndĩrĩ hau. Ndũmĩrĩri ĩ haha. Hĩndĩ ĩyo ahonire rĩ, gũgĩũka thũ cia Isiraeli arĩa mariganĩtie, makungĩtie wara, makungĩtie gũka kũmũmĩrĩria na kũmuonia tũtikoragwo na thũ nawe. Ithuĩ tũkorwo tũgĩgwĩciri meciri mega. O ũrĩa wonire president wa Kenya anyita makinya akĩnyitana na andũ metagwo Somalia. Somalia motiũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ. For them they are in a mission, and for them they in a purpose to make sure nĩ megwatĩra bũrũri ũrĩa matũraga magirĩtio mĩaka yothe, o kuma hĩndĩ ya Kenyatta,
o kuma hindi ria bururi uyu wagire wiyathi maturite methete access mangigwetera bururi wa Kenya manauga mwena wothe wa nginya pwani cio ke makauga pwani cio Kenya cio Kenya wamba toguo nginya Garissa koguo muthamaki uyu hindi akinyire ri andu aya makinya mokire kumurora tandu ari murwaru they take advantage for him tondu andu aya moka gwetha kindu gitagwo sympathy kana kindu kiroka tari compassionate kana kindu tari gukuiguira tha kana kindu gia guka tari gukurora riria mokire Biblia uga Hezekiah never inquired from God the same our president he never required from God undu wothe areka ambiriri na Ngai wega muno na agika kambeni akiuga sisi augire ta bahati akim God ukinikumbuka mimi sitaiko kuacha mimi ribabuna na kiari na thiomi no arikia guikarira gite kioneneri ndaiga na kumenya thu neiramukungia wara ndaiga na kumenya thu neiramenya neiretha uria cingiota kuingira bururi wa Kenya tondu menye wa mbere gukoretwo bara ya mbere iria ari America na Kenya na Kenya ne ingirire uhoro wa peacekeeping thini wa Somalia na makirimo niko bara yekiremo niko torana America makihoto magithindro so mundu uyu ri maturaga methaga kuingira bururi wa Kenya uria makuingira manageria hindi ya Uhuru hindi ya Kibaki makigeria hindi ya President Moi makigeria hindi ya Kenyatta makiaga kwanza Kibaki ni amacokirie muno na makiagithio nginya handu ikaro thini wa bururi wa Kenya ona kuria Dadaab kuria maheto magikoma mari arangire undu matangi access thini wa bururi wa Kenya o toria bari ya Israeli magitirite bururi wao nginya riria Hezekiah arwarire na nginya hindi president wa Kenya ararwarire arahitani na agency arahitani na andu othe arahitani na andu othe andu aya maroka maramukungia wara maramwira for us ithuĩ tukuĩte thahabu ithuĩ twĩ na ũtonga ithuĩ twĩ na indo ithuĩ twĩ na ũhoti nginya wa gũteithia economy yaku to rise to the position ĩrĩa nawe ũngĩigua no wĩtĩe as a president of Kenya president witũ rĩ he never inquired from God arametĩkĩrie moe kĩbandĩ arametĩkĩria maingĩre bũrũri na aramahe access thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya a Kenyans kana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ in the dream tondonire already nĩ maingĩra na nĩ macurũria bendera ya Kenya na nĩ mapeperusha bendera ya Somali whereby hĩndĩ ĩyo na ndiamenyete atĩ kwĩ bendera ĩrĩũka ĩkinyangwo mekore mũbira makinyanga bendera ĩyo rĩ president danaria munene wa borithi araririta rĩo by the way na nginya tiktokers akwa maraingira rĩu kwanja mareka tarĩ matharau maragia ũru mũno no anyita tondu already what they deal spiritually they never deal physical they do things spiritually and when they operate all Arabs kana andu acio ri marutaga wira wao thĩinĩ spiritual nĩ moiko deal with the souls they never deal with us as a Christian Christian no ngĩkorwo tuga tũthia thĩinĩ wa kĩroho ri tũhotagĩrwo thĩinĩ wa bara cia ithuĩ tũhotagĩrwo nĩ arĩa angĩ ithuĩ tũthiaga na mwĩrĩ ona ko tũrauga tũrĩ a kĩroho no ngĩrora kĩrĩa twĩkaga ri Christian nĩ kũrumania tũrumanagia nĩ kũhũra na bara ya gĩthigithania ndona nĩ wambarario hanini ngaingĩra mĩtambo-inĩ yakwa ndona nĩ wora ngari ngaingĩra mĩtambo-inĩ yakwa kanitha wĩhũragwo guo wenyewe so president haha oka maingĩra mathi na brother Gachagua brother yake arika hĩndĩ nginya mariganagĩrwo kuoya mĩtwe igũrũ no arikana so all these things for them nĩ mamenyaga ũrĩa mareka so muthamaki wa Syria muthamaki uyu thũ ya Israeli aingĩra-rĩ okire akĩrora Hezekia akĩmwĩra atĩrĩrĩ twaigua ũrarĩ mũrwaru nĩkĩo tũka gũkuona nĩ tuona economy nĩ yacoka thĩ tondũ wa maandamano ma Gen Z tondũ wa maandamano na marĩa mangĩ tondũ wa thĩna ũyũ Biblia ĩkauga Hezekia ndaigana gũtuĩria kwĩ Ngai andũ aya nĩ akũ na andũ aya magũkĩte gwĩka atĩa na andũ aya mission yao nĩ ĩrĩkũ muthamaki witũ wa bũrũri nake ndendire kũmenya andũ aya nĩkĩ kĩanatũma athamaki arĩa marĩ mbere yao mamaime access ya kũingĩra bũrũri wa Kenya mamaime ibandĩ cia kũingĩra bũrũri-inĩ mamaime an opportunity ya gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩkĩ gĩatũmire twĩkĩre rũirigo gatagatĩ ga Kenya na Somali
na jeshi magitumwo kuu makerwo irigo marangagire na makerwo irigo rwarire mbeca nyingĩ mũno na ndiakiuga guo tondũ nĩ ndete my cousins thĩinĩ wa bara icio kana ngĩmakonja mekũrĩa Somali, but I have my cousin ona maraumire Somali juzi ndĩna arata akwa amwe makwĩrĩire na kũu amwe nĩ a family itũ ta he ũmwe tũraga na rithathi ng'ong'o. But that is not the issue. The issue is a spiritual matter, because the mission that is going on in Kenya, hey, the Kenya egokinya federa ya Kenya yagirwo gitio, federa ya Kenya ekinye wena federa ĩngĩ cigũcenjania na ĩrĩa ĩngĩ ĩkũingĩra na gĩthũri ya Kenya ĩingĩrire na thayũ no ĩrĩa ĩngĩ ĩkũingĩra na gĩthũrai no nĩ tondũ nĩ twa compromise na andũ aya. We must comply na ũrĩa marenda. We must comply na ũrĩa oma kuga nĩguo tũgwĩka. Nĩ tũguo ũrona Southern Sudan ũrĩa hana thaa ici, nĩguo ũrona kũndũ gwĩtagwo Nigerians kũhana thaa ici, nĩguo ũrona kũndũ gwĩtagwo gwĩtagwo Kongo kũhana ũũ, tondũ kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, mũthamaki ndaramenya agĩkungio wara nĩ andũ arĩa, tondũ he handũ mũndũ akinyaga ngoro ĩkahoteka kana ngoro ĩkona he handũ ndateire makinya kana he handũ mũtũrĩre ũnditũheire. Hezekia akĩona mũtũrĩre nĩ mũritũheire na ndwari nĩ amũritũhĩra. Gũtirĩ andũ a Isiraeli mokire kũrora Hezekia. Andũ arĩa mokire kũrora Hezekia nĩ thũ ici ciao na ciakinya ikĩmwĩra ithuĩ tumĩte bũrũri wa kũraya na nĩ tũraiguire ũrarĩ mũrwaru na nĩ tuoka gũkũũmĩrĩria na nĩ tuoka gũgwĩkĩra hinya. No mokĩte mamenye makungie wara. Tũthomere mũhari wa 12, tũcokere mũhari wa 12 nĩgetha tũnyite haha wega. Mweri wa 12 rĩ ũgũtwĩrĩte atĩrĩrĩ tũthomere ona twatiga 12 tũthomere mũhari wa 13 mũhari wa 12 13 14 and 15. Ati Hezekia nĩ anyitire njama icio ũgeni akenete na agĩcionia ũtonga wake acionirie betha. Tũcokere 12 to please. Haya, mahinda-inĩ macio mũthamaki wa Babilonia Moridaki Baradani mũrũ wa Baradani akĩigua atĩ Hezekia arĩ mũrwaru na atĩ nĩ arĩkĩtie kũhona, agĩkĩmũrekeria njama irĩ na marũa na iheo. Hezekia nĩ anyitire njama icio ũgeni akenete na agĩcinyita ũgeni akenete na agĩcionia ũtonga wake, agĩcionia ũtonga wake. Acionirie betha, agĩcionia betha, thahabu, indo nungi wega, maguta marĩa manungi wega, ona matharaita make mothe. Hatirĩ kĩndũ o gĩothe kĩarĩ thito-inĩ ciake kana ũthamaki-inĩ wake wothe atacionirie. Amonirie hĩndĩ mũthamaki ũcio amenyire tũtũrĩte twendete kũingĩra Isiraeli kana Kenya matukũ maitũ mothe makĩetĩka advantage of the situation ĩrĩa mũthamaki ageragĩra. Na hĩndĩ makinyire rĩ, mũthamaki akĩmonia indo ciake, akĩmanyita ona matamũrĩtie, akĩmonia storehouse yake yothe, silver, gold, maũndũ manungi wega, ũtonga nginya state house. Amonirie the source of his power, kila kitu, the way our president alifanya. Akenyita Southern Sudan akimara nginya KICC harĩa mũhe atarĩ aingira vana sasa ona Kenya ingĩ matirĩ maranga ona Kenya ingĩ matirĩ manyita hau na akĩmonia matharaita na akĩmonia hinya wake no hoti wake harĩa ũkoragwo. Though ethũraga ũmĩonie hinya no hoti waku harĩa ũrĩ. Mũhe thũ ciaku itigwethaga nigetha itiethaga kĩndũ kĩngĩ, cigwethaga the source of your power, the source of your happiness, the source of your income and the source of your glory. Angĩkorwo kĩndũ agĩrĩire kũhoya mũno nĩ studio ĩno na microphone ici na nyamũ ĩno kamũiria wambĩte kũhoera maũndũ marĩa mangĩ, indo ici, tondũ ici nĩcio the source of your power. Na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ciothe bara yoka ndĩrũaga na kũu, ĩrũaga mũhĩa na studio nĩkĩ marega kũrũa na iratũ ciaku tondũ itirĩ na power. Nĩkĩ marega kũrũa na maũndũ marĩa mangĩ mothe, marũaga na rĩtwa tondũ rĩtwa nĩ rĩ power. Name has power. Na nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩngakũhe rĩtwa rĩerũ na ũgitĩre rĩtwa rĩaku mũno. Kenya ĩtagwo the nest of God. Na ĩgĩtwo the nest of God nĩkorwo twĩna time no tũthome thĩinĩ wa Zephaniah chapter 3 from verse 10 na thĩinĩ wa Isaia nĩgetha ũmenye Kenya ĩgwetetwo maita merĩ thĩinĩ wa Bible. Na nĩgetha in the book of Zephaniah nĩgetha kume kĩhiho kana kĩhiho kĩa worship
ni tribulation and persecution iria Kenya igakorwo igerete na ruo na maithori nayo ikagera o riria gukagia muthamaki uria ukahingurira thu imenye nginya the source of their powers. Riu ri muthamaki witu ri he handu atahotire gukurana na kumenya we onire andu moka colonize economy ya Kenya na makimwira ithuĩ no tuhote gwaka Isiri na tumetwe as a city within a city makimuonia ithuĩ ni tugwikira peace in our border. You will never experience this but for them they are building their stronghold, they are building their empire, they are building their kingdom. Basi noni uria maratindikire musira na hindi andu aria marathire kuria Nairobi kuga kuria Isiri mehererwo njira kire mara build up, they are building the empire or the kingdom. Na ria mokire kwe Hezekia ri akimonia thiri yake yothe no tonga wake wothe no hoti wake wothe na hindi amonirie hinya no hoti wake wothe ri Kenya kana Hezekia na Israeli matiga na gukurana jemo cia mucukani matiga na gukurana wara wathu matiga na gukurana uria thu ibangite ona muthamaki witu ona munene wa jeshi nitogworonire munene wa jeshi wa Tanzania we ni are yaririe arauga mimi nitaongea Kenya Tanzania yetu iko katika hali ya hatari na tukienda vile tutaangusha hii Tanzania. I have that clip here. Yes. When I heard it in my TikTok. So, he onge yenda hire kiroto ke ule I saw and I did akori maundu ma siasa mano kana maundu megi ugo nyenda akori horo wa kingdom only. So, muthamaki uyo wetagwo Hezekia ri niguo Isaia atomirwo ni Ngai. Atumo ni Ngai akirwo atari mwari wa 14 niho atukinyeria ngondo tuthomere mwari wa 14 nigetha mundu wa Ngai ahote kumenya atiriri ugwati uri urenda gutukora kana uri ukirie gukinya ri uingiriire ha ugereire njira iriku na wihandite ha mwari wa 14 thuthoce munabi Isaia agithie kuri muthamaki Hezekia akimuria atiri andu acio ri maraumite ku na marakwiririe atia andu acio ri maraumite ku na marakwiririe atia Hezekia agicokia atiri marokete kuri nie moimite bururi wa kuraya wetagwo Babyloni. Munabi akimuria atiri niki maronire nyumba-ini yaku ya uthamaki. Hezekia agicokia atiri maronire indo ciothe gutiri kindu ona kimwe kiri thito ciakwa itanamonia. Riu day 16 nake Isaia agikira muthamaki atiri taigua uria Mwathani mwene hinya wothe ekuga ni ugakinya ihinda riria kindu o giothe kiri nyumba yaku ya uthamaki ona iria mathogwo macokaniririe nginya umuthi igakuo itwarwo Babylonia gutiri ona kimwe gatigwo. Ciana imwe ciaku ona iria wiciarire we mwene ni ikahakorwo ni igathamio ni ikahakorwo nigetha igatungatage nyumba-ini ya muthamaki wa Babylonia abo tukinyiria Isaia agiuka akiuria muthamaki andu aya ri ni umoi wega andu aya ni umoi maumite bururi uriku andu aya ni ui magukite gwika atia nake kimera ihinda amonia kira kindu giothe no magukite ni tondu wa sympathy. They know what we are passing the crisis that we have in our nation na so makinya hau ri akimwira reke ngwire those are not your friend. Those people matiukite to build up the kingdom of Kenya. Andu acio matiukite kurehe faida thiini wa economy ya Kenya. Number one, they never deposit money in a Kenyan's banks. Niwe mati deposit aga mena bengi ciao na mahuthagira kashi na ingi maigaga thefo nyumba mathia nacio ungi make a business with them they come with the money eka mugunda ndirenda kwendia ndakwirite ngure kiwanja gia kanitha mokire na mbeca kaci ngikira ugo ngiga hapana ngikioya mbeca kaci ndikioya mbeca kaci tondu one thing kiria wagirire kumenya muthamaki wa Babylon ni aturite ethete hinya no hoti wa Israeli hariori nginya hindi iria monire opportunity riria muthamaki ethi hindi arwarire tondu mundu wothe hindi akinya ainainio ni ethaga kindu gitagwo supportive document thina wethaga supportive document kuria gugakorwo gugakonina baadaye so baadaye muthamaki Isaia wa Mosi agikakira muthamaki atiriri andu aya ni umoi wega muno akiwa ni andu a Babylon okay niko ni Iraki ni akimuri ni umoi wega
akiuga magiukite kunyona ndi murwaru guti mundu urokire kuya sympathy guti mundu urokire kundora handu eyuri atiriri niki giatumire andu a bururi wake mage guka kumurora ni thu cioka kumurora tondu wi muthamaki wagirire kwiyuri atiriri niki andu mangugeire o niki andu manegeneire o niki andu matetire o can I go back and listen to them ndimathikiririe menye niki kiratuma matete menye niki kiratuma makinye to this point menye niki giakorwo giatuma makorwo na ruo ruothe tondu mundu ni hagia na mundu ni akorwo na mawathe makiranite no muthamaki wetagwo Hezekia ri ndaigana gutwiria andu acio arorire andu aya mokire kumuiguira tha no andu aya mission yao mari moe uthamaki wothe no tonga wothe na dhahabu ciothe ni tuguthi turore kiugo kiuga atiriri ati mathie ni macokire magicoka na magitaha indo ciothe cia dhahabu na indo ciothe ciari cia nyumba ya Ngai igithio nacio kigongona kia Ngai ikihera thiini wa bururi wa Israeli na haria twerekeire kigongona kia Ngai Kenya no gikenyenyio na nikio rona giethetwo na njira yothe nigetha andu mambe mehere thiini wa kigongona kia Ngai kiaga kieherari kigongona kia Ithiramu kirugame kiarugama andu thegwo mairanti ni muithiramu nyine ngoretwo muithiramu for 5 years you've told me before for 5 years and I know ndiaria kindu njui na kindu ndina wigiririku wake na nigetha mundu wa Ngai ahote kuhinguka maitho na muthamaki witu wa bururi ona nda marigiceirie muthamaki mahinguke maitho ma kiroho mone ure muthamaki Hezekia ekirwo koguo andu acio mokire na kindu gitagwo sympathy na kumuonia uria we raise the economy uria tukurugamia o tore mokite thiini wa bururi wa Kenya magatuonia they can help to raise our economy ndikana uri wa thiciri ukona the moro area nene thiini wa Africa kana almost East Africa eko thiini wa Isiri na moro yo gutie kindu gitari kuo na moro yo wa me compare ali you see ali garana egeta Westfield ekoro korea Pretoria ekoro korea ekoro korea UK ito Westfield kile kiwanja kia mufira bage cenjio gituo mo ito Westfield na ni mundu wa Ngai agerire gukurana and actually how itana riganirwo ri moro yo nene fiori yakitwo grounds ni cia kanitha hau ni kanitha wari hau ni kanitha wari ono ko regia Kristiano ni tukona grid na gridness makiedia hagia kwa moro it was a church leke gwire biblia uthamaki wa nduma ni ohigirike muno gukira uthamaki wotheri na nikio ndakwira nginya tha icungura Kristiano no kurumania mararumania ni bara uyu kanitha yake no ya ngoma uria ni wa Illuminati uria ni wa maoyaga ng'ombe utuku uyu muraiyo you all those things it is a Christian fighting itself they should not empty to them to the churches na no nyende uthioreka advert karekereirio last year edo dare UK karekereirio last year muithiramu umwe ekuria Mecca akiwa we are looking the way uria kanitha watuninire hinya riu ni ithu turacoka ho kanitha makiuga kanitha yokire na missionaries yokire na giving yokire na mashukuru yokire na maundu mothe that's what they are doing in Scotland. The reason for me to go to the Scotland ni kuthi korora uria kanitha irendio ikigoragwo ni Ithiramu so the Scotland onoko muhunjia uria waugire give me Scotland or I die no that great man of God omete Germany oka Scotland yerire Ngai give me Scotland or I die Ngai yake muhe Scotland lakini right now the Scotland the church irahigwo tukona muthenya uthi UK hedio twari UK no Germany ndakorire kandu baranywira njohi kanitha-ini ndaigira na manjahereirie maguru ahiki na jamaa ikinywa nyingire yani kanitha cia twikire museum so haria muthigiti wa kiria moro yake to Isiri ni kanitha wariho kigongona kia kaingi kikirio thiini wa Isiri na gugiakwo more as a stronghold of a Muslim in our nation the stronghold in our nation so haneo muthamaki witu wa bururi agerire kuhinguka maitho atiriri what is eating the other niki kiraria kiria kingi niki kiratuma taru ndware within 2 years koretwo minister CSC minister cigana kuririkana defense thaici ke health thaici kana enako ndaranyita thaici health akingĩrio kwa environment ndarũgamagĩra mĩtitũ na kĩ rĩu ya gatatũ thaici ngũci naroria mwanake ũraugaga atĩrĩrĩ ũyũ ũraingagĩrĩra mũcira araugire atĩa hautujui vizuri we have the strong three strong men hamtujui vizuri
ithuĩ mũtitũĩ wega. So hĩndĩ ĩno thĩinĩ wa kĩroto rĩ nĩho ndonire bendera ya Kenya yacuka nayo bendera ya Somali ĩkĩambata. And we had no power over this. Tutiarĩ na hinya, tutiarĩ na ũhoti, tutiarĩ na ũndũ tũngĩhota kwĩrũgamia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na rĩu kĩrĩa tũngĩekire no gũsubmit. Tondũ bũrũri ũrĩa ũngĩatũteithirie nĩ Southern Sudan. And we have twarĩ na enemy na Southern Sudan. Ethiopia ndĩngĩahotire gũtũteithia na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. So haha nĩho Ngai anjokirie thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ harĩa mũthamaki Isaia oririe atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ ũmoĩ mwega, nĩũĩ kĩrĩa magũkĩte gwĩka, nĩũĩ mission yao, nĩũĩ mĩbango yao. Na mũthamaki wa bũrũri nĩagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ onokorwo ti ũru tondũ mathirikari iria ciarĩ ho mbere rĩ ciamahete Dadaab. Na rĩu rĩ gwakinya haha rĩ UN nĩ yambi kũingĩra Kenya. Nĩ harĩ itarenda kũrehe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Danieli tondũ tũnĩoka kũhunjia oro wa kĩndũ gĩtagwo prophetic mathematics nĩgetha andũ a Ngai mahote gũkũrana mahinda marĩa merirwo nĩ Danieli. Danieli 6 na Danieli 7 na Danieli 12 ũhoro wa the beast na ũhoro wa gũtara mahinda na ũhoro wa ũrĩa nĩgetha kũ prepare one world order, one world shilling and one world religious. Three things. Na hau nĩcio cierekeire. Na nĩgetha mũndũ wa Ngai athome na arore wega ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa Zephaniah chapter 3 from verse 10. Abo tũthomere kiugo kĩu nĩgetha andũ a Ngai mahota kũnyita haha. Zephaniah 3:10. Zephaniah hau nĩho Kenya yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia. Kenya hau nĩ imenakiriwa katika Bible. Zephaniah 3:10. Ningĩ kuma bũrũri wa Ethiopia ũrĩa wĩ kũraya andũ akwa arĩa mahurunjũkĩte nĩ makandehagĩra matega. Hĩndĩ ĩyo inyuĩ andũ akwa mũtigacoka gũconoka nĩ ũndũ wa ũrĩa mwana nemera tondũ nĩ ngathengia gatagatĩ-inĩ kanyu andũ arĩa etĩi na ang'athia na matigacoka kũnemera marĩ kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa gĩtheru. Ndĩtwĩra obu rĩu ngatigia o andũ arĩa enyihia na ahoreri gatagatĩ-inĩ kanyu arĩa mariũkaga gũcaria ũteithio harĩ we. Thome 13. Andũ a Isiraeli arĩa magatigara matigekaga ũndũ mũũru matikaragia maheni kana maragie mathara nĩgũkorwo makarĩaga na magakoma na mũndũ wa kũmagia. Nĩ ngwenda mũndũ wa Ngai ũthiĩ ũthome kiugo kĩa Ngai wega mũno kuma Zephaniah na thĩinĩ wa Isaia ĩrĩa yarĩtie yugĩte atĩrĩrĩ naguo bũrũri ũrĩa ũriganĩtie na bũrũri wa Kush ni Ethiopia na njũĩ ciake citĩrĩire Mediterranean Sea. Nĩko njũĩ ciake citĩrĩire Mediterranean Sea izo nĩ Kenya na nĩkĩo ĩragwo Kenya is the nest of God. So haha nĩho revival ĩgoka nĩgetha gũkinya hau mambi kũrongoria Ngai na mambi kuma the heart of the worship. It is after this tribulation and persecution and the pain the church will undergo. But from there hĩndĩ ĩyo nĩguo magakorwo makĩũria Ngai ũrĩa matigire nĩguo makamũcaria na njĩra nene mũno. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Isaia kana thĩinĩ wa Danieli rĩ you see how the people were emptied magatuĩka emptied from the church. Andũ makarutwo makanitha-inĩ nĩ ũndũ wa morutani na mabundithio na andũ matige Ngai ũrĩa wama. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo andũ makenda kũhunjĩria ũrĩa marenda na makenda kwĩrwo ũrĩa marenda na matigane na ũrutani ũrĩa wama marũmĩrĩre ũrutani wa matũhũ. Aingĩ nĩ magathenga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa mũtheru methere magongona marĩa matarĩ na Jehova, methere magongona marĩa matarongoragia Ngai. Andũ aingĩ nĩ makauma na macoke mĩciĩ matiganĩri kĩgongona kĩa Ngai na hĩndĩ ĩyo magĩũka gwetha kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgakorwo gĩkunĩkĩtwo nĩ ũthamaki wa Babilonia. No anyita in this case taru Kenya uthamaki wa Babilonia ni ũrĩkũ? So uthamaki wa Babilonia ni atĩrĩrĩ ĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo schemes. Uthamaki wa Babilonia it never come direct to you. It use the ĩkoragwo na branches, ĩkoragwo na tũindo tũingĩ. Rĩu nĩgetha kanitha wa Ngai ũrutwo hinyarĩ ũiguane kwambia kũgĩa twĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ to rebellious twĩtagwo atĩa twĩtagwo atĩa Mwĩrori nĩ anyita. Mwĩrori witũ nĩ mũthomu. Nĩ anyita. Mũthomu mwĩrori witũ. Uga kuga ngeciugaga. Ngĩnyita hau. No anyita. Rĩu rĩ nĩkĩrona atĩrĩrĩ kwĩna mabundithio maingĩ mũno. Ngũcinio nĩ andũ marokire marauga atĩrĩrĩ grace ya Ngai nĩ muosho mmoja. Na gũtiĩ kwagĩa religious cio thĩinĩ wa Kenya na nĩ mũndũ ũrathire theology yake arona ũguo nĩguo kwagĩrĩire na aroka arabundithia andũ theology atĩ damu ya Yesu ilikuwa muosho
moja mangä tiganai namo tiganai na ibuku rä rä a ikå rå tiganai nake nake wa å rä a rä etagwo atä må thuri å må rata waku inaga rwä mbo nä kå rä ngai wä ihinda rä ngä ng'ang'a wa kabari wa kabari aroka rauga tå thome Old Testament nä sheria ya Ngai na ti ũru nä watho tondå watho nä guo å tå ragia andå kä no rä u ndå ngä tiga watho å tukanagia watho na å tugi watho å ngä rutä ka må no rä nä kwagaga å tugi naguo å tugi å ngä aga watho rä nä wagaga mä haka å kå hå thä ra å tugi nginya tå korage å rera må tumia må ndå ka kwä na å tugi wa gå gå ciarithia tha ici nä wanyita kä rä a ndä rauga rä u rä å rore maå ndå maya mothe gwacoka å komä ra andå mareita kä ama gwata ndaä gä koyå na må mbi angä makaumä ra makauga atä rä rä kanitha ici rä nä ngurunga cio tunyani so no nginya å menye atä rä rä å thamaki wa Babilonia nä gwetherwo retherwo njä ra nä getha å hote kwä handa na no nyende må ndå wa Ngai athiä athome thä inä wa ibuku rä a Daniel chapter 6 and Daniel chapter 7 ni akohota gukũrana mahinda acoke athome ibuku rĩothe rĩa Daniel na Daniel 12 harĩa Daniel erirwo atĩrĩrĩ iga maũndũ macio tondũ matigwĩkĩka hĩndĩ ĩno hĩndĩ ĩyo kanitha wakwa ũgakirio na kanitha wakwa ũkeherio na kanitha wakwa ũkanyarirwo na gũkagĩa na great persecution ĩtarĩ yonekana na nĩyo ĩgakorwo thĩinĩ wa Kenya tondũ revival ĩkaumania na kĩndũ gĩtagwo persecution when the kingdom of Babylonia will be established in this nation. Taponyitire hanini nĩngũriganĩirwo nĩndiganĩirwo gwĩkĩra kĩmenyithia kambuni icio citũrehagĩra bills ngũririkania mwĩrori witũ tũgĩthiaga na mbere ndĩhoke tabarĩra nĩ ĩrathiĩ na mbere gũkũrathima na ngũririkania atĩ despite gũkorwo twĩna Terrain Africa twĩna Phone Place Kenya andũ arĩa othe marenda kwĩgwatĩra thimũ cia moko Phone Place nĩ mũrorete ũgĩkorwo nĩwenda kwĩgwatĩra na ndũkinyĩtie mbeca cia thimũ ĩrĩa wendaga thimũ ciothe nĩ wega ngũmenyithia atĩ rĩu thimũ ciothe mũthemba wa Tecno, Infinix na Itel icio nĩ thimũ cia arĩmi othe tondũ kũrĩ nginya Tecno cia goro na cia thĩ. Phone Place nĩ mokĩte na rĩu marakwenderia na lipa mdogo mdogo ũrabatara tu gũke na 23% value ya thimũ ĩyo into perspective tuge thimũ ya ciringi 10,000 ũrabatara gũke na ciringi 2,300 ucoke ũke na 6 months M-Pesa statement ucoke ũkorwo wĩna mĩaka 21 gũthiĩ na igũrũ ucoke ũkorwo thimũ ĩyo nĩ ũkũhota kũrĩha gwa kahinda ka mĩeri 6 nginya mwaka ũmwe. Phone Place makurorete lipa mdogo mdogo na mbeo ya screen-inĩ yaku ũngĩhũra nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenya ũhoro makĩria na ũngĩenda gũthura thimũ ĩrĩa ũkwenda kwendia na lipa mdogo mdogo no ũingĩre harĩa www.phoneplacekenya.com waingĩra hau rĩ mĩthemba itũ yothe ya thimũ ĩ hau nĩ ũkũmĩona. Oho kwĩna lipa mdogo mdogo ĩngĩ no ĩno ndĩrĩ na interest ĩyo ndakwĩra ĩna interest no rĩu ũngĩkorwo ndũkwenda ya interest no ũkorwo ũgĩcĩvĩra thimũ ũke wambie kũiga rĩrĩa igakinya ugakorwo ũkĩoya thimũ yaku so no choose ĩno ya interest wikare na thimũ ĩkorwo na ka interest kidogo kana ũrĩhe ugacoka woe with zero interest. Maũndũ maikarĩte gũkũ kũrĩa gwa Phone Place Kenya twathiĩ na mbere kwaranĩria na Pastor Ngaruiya ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo so that's what the church will be removed no how to how the theme of the message of today gwenda gwĩkĩra the foundation andũ mathi mathome Isaiah chapter 8 nigetha mamenye atĩrĩrĩ na mahinda maya magakinya rĩ na ĩyo nĩyo preparation so thĩinĩ wa kĩroto rĩ nĩho ndonire the demonic area it was like a beast it was like ndonire atĩ nĩ gũka tũgũkaga gũcagũrana na tuka gũka gũcagũrana rĩ hakĩhana ta haumĩra kĩndũ aumire ahana mũndũ ũcio ndamuonete Nigeria that king ahana ta arũgama ũguo rĩ ekĩrĩte gauni ciothe na ekĩrĩte ngũbia ya Muslim na rĩrĩa ekĩrire rĩ akiuga ũthamaki wĩ moko-inĩ maitũ kana ũhoti wĩ moko-inĩ maitũ hĩndĩ augire ũguo rĩ ngiona kwari 2027 na 2028 okay na hĩndĩ augire ũguo rĩ mũthamaki agĩthi gũkĩra ũguo rĩ akĩrwo ndarĩ na ũhoti rĩngĩ hinya wake na matharaita make na icoka ciake ciothe power ĩrĩa arahũthagĩra it was taken na rĩrĩa kwoirwo power ĩyo yothe rĩ he was crying akĩmoria nĩguo ambire kũria atĩrĩrĩ how then nake mũnene wa jeshi akiuga atĩrĩrĩ one thing you exchange power you never okay you have the same body but you exchange power without knowing
wa exchange power without knowing wicene hinya waku te kumenya na niho ndaheirwo o hindi okiroto-ini ngiona muthuri ungi njui wari bishop wari wa Kenya Assembly akire kinyamo kihana a scroll yandikitwo thiini wa ibuku ria Joshua kenda kurutia mwari wemwe ndu tuthomere Joshua kenda kurutia mwari wemwe hindi yo niguo muthamaki arori atiriri niki kirathi na mbere we never agreed this tutieranirio na tutiarikanirio no we o makimera atiriri you made a covenant with us no wageire kirikaniro na ithui no wageire mihitwa na ithui no wageire kariko na miturire itu tuthomere Jeremia kenda Joshua kenda kurutia mwari wemwe atina riri uhotani wa andu a Israeli ni wamenyirwo ni athamaki a Ahiti, Amori, Akanani, Aperizi, Ahivi ona Ajebusi. Athamaki acio maturaga bururi-ini uria uri irema ituamba-ini ona hogororo-ini cia iria ria Mediterranean kwambata guo nginya Lebanon. Mabũrũri macio mari na mwena wa ithuiro wa rũĩ rwa Jorodani. Athamaki acio magicokanĩrĩria othe hamwe mari na muoroto oro umwe wa kuhurana na Joshua na andu a Israeli. Na riri andu a Gibeoni riria maiguire uria Joshua ekite Jericho ona Ai makibanga uria meko muhenia magigithie magituma rego magikuithia ndigiri ciao makunia makuru ona mondo cia ndibei ndwikangu na cigekirwo iraka magicoka makihumba nguo citarukangite na magikira iratu citwikangite na igekirwo iraka na migate iria metumire rego yari miumu ona ikaguma na magigithie girigari kuria kwari na kambe ya Israeli makira Joshua na andu a Israeli atiri tumite bururi wa kuraya muno turenda muthondeke kirikaniro na ithui no andu a Israeli makira andu acio atiri tokihota ate guthondeka kirikaniro na inyue na no gukorwo muturaga na o guku turi no makira Joshua atiri ithui turi ndungata ciaku Joshua ekimoria atiri muria na mumite ku na wa Gibeoni acio makimwira atiri ithui ndungata ciaku tumite bururi wa kuraya muno tondu ni tuiguite nguma ya Mwathani Ngai wanyu tuiguite maundu mothe maria ekire bururi-ini wa Misiri ningi ni tuiguite uria wothe ekire athamaki aria eri a Amori aria mari murimo wa irathiro wa rũĩ rwa Jorodani. Athamaki acio ni Sihoni muthamaki wa Heshiboni ona Ogu muthamaki wa Bashani uria waturaga Ashitorathu na watongoria aitu ona andu aria maturaga bururi itu magigitwira twithondekere igu ni undu wa rugendo tucoke tumagare tuke tuonane na inyui matwarire tuke tumurie mutikire tutwike ndungata cianyu na muthondeke kirikaniro na ithui takifare imigate ino yitu muthenya uria twetumire rigu nayo tukiumagara tuke tuonane na inyui ri yari mehiu no riri riu ni umite ona ikaguma ona takifare imondo ici citu cia ndibei ria tociurie ndibei ri ciari njeru no riu ni itwikangite ona cio nguo citu na iratu ni ithirite ni undu wa rugendo kuraiha na andu a Israeli magikiamukira irio imwe kuma kuri andu acio no matigana gutuiria uhoro ucio hari Mwathani no matigana gutuiria uhoro ucio hari Mwathani nake Joshua agithondeka kirikaniro kia urata na andu acio a Gibeoni agikireka mature muoyo ona atongoria a muingi wa Israeli makimera na muhitwa ati ni meguturia kirikaniro kiu mathondekire nao arafu na riri mithenya itatu yathira kuma riria kirikaniro kiu kia urata giathondekirwo ri Israeli magikimenya na ati andu acio maturaga o hakuhi nao tondu ucio andu a Israeli magikiumagara thutha wa guthii rugendo rwa mithenya itatu magikinya matura maria andu acio maturaga matura macio ni Gibeoni, Kefira, Berothu na Kiriathu Jearimu Bible marito mangi no wa Israeli matigana kumoraga tondu atongoria ao ni marikanirite nao makihitaga na itwa ria Mwathani Ngai wa Israeli na andu acio othe a Israeli magigitetia atongoria acio ao no o makimacokeria atiri tutingionoha andu aya ni undu ni turikitie kurikanira nao kirikaniro nao na tukihitaga na ritwa ria Mwathani Ngai wa Israeli
uria tukumeka ri nitureke mature muoyo ni undu wa kirikaniro gitu tungiaga gwika uguo Ngai ni egutuherithia kamwire itu athia thome kiugo kiu so thini wa kiroto kiu hindi muthamaki augire atiriri president witu augire atiriri let me arise gutingethi uguo gutiko twarikanaire niguo kiugo giki gia thomirwo ungithoma kiugo kiu ni Joshua could not inquire from God. Okay. Ndatuiririe kiria kwi Ngai andu acio marugiriirio magiciga igithuka magikira nguo ndarukangu tondu ni mona ohoti na hinya wa Joshua moka makigia karikaniro na Joshua makimwira atiriri gia kirikaniro na ithui atiriri ugakinya bururi witu kana ri ukaigwa ni twagacira ndugatuhutia Biblia kauga Joshua ndatuiririe kiria kwi Ngai akigia kirikaniro nao. Okay. After 3 days akimenya andu acio me itura riu endio Joshua ugire atiriri thutha thiku ithatũ Joshua akiuga ni tukire tugatharikire itura riri agikora ni andu aria maragiire mwihitwa nao nao makiuga tutiagiire kumahutia tondu ni twagiire kirikaniro nao na kuma hindi ĩyo Joshua agitura na ruo to Joshua agikua agitigira mundu etagwo Judges atiriri bururi Eli agikinya Sauro agikinya hau no Sauro arakarire akiuraga ciana cia Gibeoni Sauro agitongoria thamaki agikua gukigia na thina muingi muno Israeli. Daudi hindi ya Daudi akiuria Ngai atiriri thina uyu turutite ku Ngai akimwira thio ukoria ciana cia Gibeoni mathi kwi ciana cia Gibeoni makiuga atiriri ni twarikirikana na Joshua gutie mundu ukahutia mundu wa ruriri rwitu na kuma hau ri mundu witagwo Sauro ni oragire ciana citu thio tunengere ciana cia Sauro tuciurage Daudi akiuga hapana agicoka mbere ya Ngai akira Ngai andu aya maretia ciana cia Sauro and I cannot dare to do that Ngai akimwira aca ni kwari kirikaniro oko ni kwenda karamiti no ekweherere no nginyo ne ana ciana cia Gibeoni. Okay. Riu tucoke the context of the message of today. Riu ri muthamaki ari na kigire kwa kiuria atiriri ithui tutiarikanaire na mbari ino na tutiarikanaire na Somalia ya na tutiarikanaire nao ati ni ndia manengera power o toria andu aya materire Joshua ni power maroya o mokire makirikanira na irio citu ne ngoro tukoretwo na mathina ithui tutikao na uru na inywe Joshua arikia kurikanira nao agi exchange power tondu amahutirie ringi na makigia na power iguru ria Joshua iguru ria Judges generation ile geyokire generation ya Eli na Samueli nginya generation ya Saul nginya generation ya Daudi niho okire akiruta igongona mbere ya Ngai ria kunena ciana cia Saul niguo andu aya power yeherire. So hanero donie federa ya Kenya ya Somalia ya barara federa ya Kenya gicoka nuthu na kwani na kieha na ruo ruingi muno muthamaki akiambikwira andu aria angi ni tutiarikanaire na oguo manjirie marenda turuthitania biashara but one wara makungitie na ni mifango mabangite for them they had a mission. Okay, they na githungu tondu kiundu-ini kiu kiari thiini wa githungu kiari gina githungu for them they were in a mission and the mission that they were is to rule over the Kenya uria maturite merirĩirie all the days of their life. Uguo niguo maingirire Israel uguo niguo maingirire mabururi maria mangi wona maturaga mbara thiini wa miturire yao ona Israel yari a place of God na makiheria kigongona aya andu ngwenda tuthome ndio tuga twambe tucoke thiini wa kiroto nigetha hekaru ya Daudi yeherio ya Solomon yeherio na nigetha gwako ruthingo ru maturaga marwagira. Okay. Thiini wa miturire yao so muthamaki ari na kieha na ruo ruothe na wandu othe makimugaruruka makimwira ugikira na kirikaniro na ithui ndwaturirie na ndwaturirie andu aya marenda atia you had a meeting with them alone. Yeah. So kuwa murigo iguru riaku na hindi ĩyo ugikona kieha kiingi muno na ruo ruingi muno na maithori maingi muno na hindi kwari na ruo ruingi na maithori na kieha kiingi muno ri uhoro wa mwiri wa Kristo ukiaga nafasi thiini wa Kenya no uhoro wa power ya kigongona gia kanitha ugithira hinya no andu aya makihota kanitha na njira nene muno na makiuga atiriri tutanoka kuhingura maundu maya twahinguraga ri inyu ni mwambite kunina dini cianyu ni mwambite kunina makanitha manyu ni mwambite kunina mwiri wa Kristo na magituthomera kiugo nigetha muhingie ciiraniro iria ciarikaniirwo ibuku ria Danieli na ibuku ria kuguririo na ibuku ria Mathayo niguo na hanyo ingenda kwira andu Ngai mahote kugia na understanding yondo na nigetha Ngai agie na kumahe njira iria magirire kugukirwo uria twagirire gwika riu ni ma succeedire uhoro wa haha ri they take advantage because of the election that was there thiini wa election iyo ri gutiari na thayo na kwari na chaos tondu andu ni mareherete kanitha-ini kuhoera Kenya
Kenya ĩtũrĩtio nĩ mahoya na andũ nĩ makoretwo meherio thĩinĩ wa makanitha na andũ nĩ matigĩte kũhoyaga na andũ nĩ matigĩte ciũngano iria cia andũ arĩa atheru kũrĩa andũ matũnganaga. So kanitha ndwarĩ na power na twamokĩrĩa tũmere nĩ maramomora makanitha rĩ maugire mũtaneheria makanitha rĩ tutanoka rĩ nĩ mweheretie makanitha nĩ mweheretie magongona manyu thĩinĩ wa bũrũri wanyu. So for us tuoka ku establish kĩrĩa mweheririe ithuĩ tuoka ku establish tutinoka kũrũa na inyuĩ tuoka kuga tondũ nĩ mwaremirwo nĩ kũ of the churches nginya ma university maihũrĩte na indo ciothe. So kĩrĩa mũthamaki akorirwo na kĩeha tondũ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire mũno koguo Kenya gwakirire ihoro na gũgĩikara ta gũikara nduma gũgĩkorwo andũ matiũĩ ũrĩa magwĩka na matiũĩ kũrĩa makorora na matiũĩ kũrĩa magũkinyũkia makinya mao. Na nĩho mũthamaki wa bũrũri ambiri gwetha andũ atungatĩri maku no atungatĩri nĩ mamũikĩirie moko tondũ o mũndũ atharaga muoyo wake no mũndũ arĩragĩra muoyo wake. O mũndũ nĩ ethaga atĩrĩrĩ tũgwetha kanitha kũ tũngĩrũmbũiya kanitha gũtiarĩ na handũ ha kũrĩrwo. Na niho ndonire muthuri he was a worshipper na ndiye kũrĩa athire this man of God he was a worshipper na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire agĩthathaia Ngai na kĩrĩro kĩingĩ mũno na rwĩmbo rũrĩa rũinagwo ahoi Ngai makuma nako ndiĩ mũtumia ũcio rũinaga kũ ahoi Ngai mũrĩkũ ahoi Ngai. Rĩu andũ othe rĩ mambĩri kũrĩra rĩu rĩ andũ magĩtukanĩrwo agĩkũyũ nĩ kĩoragia kana gĩthike gethe Ngai wa Kĩrĩnyaga tondũ nĩ marona harĩa gũkinyire nĩ gũkinyire mũthia o kabira yatengeraga na kũrĩa kwĩ Ngai wao nĩgetha methe thayũ. Naguo rwĩmbo rũu nĩruo rwahũragwo kũndũ guothe ahoi Ngai makuma nako ahoi Ngai mũrĩha andũ mekuma kũ matũngane na marĩrĩre Ngai na kĩgi. Gũtirĩ mũndũ amenyaga kũrĩa mũthamaki arĩ no mũthamaki nĩ kwatuĩkaga he is in a distress arĩ thĩinĩ wa distress arĩ thĩinĩ wa ruo we kĩrĩa augaga niĩ tũtiarĩkanĩire nao niĩ tũtiagĩire nao na mwĩhĩtwo niĩ tũtiarĩkanĩire atĩ nĩ ndamaneana ngera power na ndiamaheire ũhoti wa kuoya power in the Republic of Kenya. No makĩmwĩra we made a covenant with you we made an agreement with you we make a memorandum of understanding with you. Nake mũthamaki arauga no we never made a memorandum of understanding. Akerwo give us your witness tunengere witness arĩa marĩho kana aira arĩa marũgamĩte tũgĩkĩra arĩa andũ nĩo mamwĩraga ruta witness yaku kana andũ arĩa mwarĩ nao mũgĩkana MOU. He had nobody gũtirĩ mũthigari warũgamaga nake gũtirĩ mũnene wa borithi warũgamaga nake gũtirĩ mũtongoria no ũmwe warũgamaga nake tondũ we akĩrĩkanĩra nao arĩkanĩire wika. So ahotirwo nginya nĩ ũhoro wa United Nation ahotagwo tondũ oririe atĩrĩrĩ andũ aya mena kĩndũ gĩtagwo memorandum of understanding muona magĩaka o mũmeroreire mwamahe nĩ nyuma maheire ibandĩ nĩ nyuma matuire Kenyans na niĩ ndiuga matikahe ibandĩ ũnyite me I'm giving what I saw in the dream and what was there. So the president ari na kĩeha kĩingĩ mũno na arĩ na ruo rũingĩ mũno na ageragi kũria who can stand with me and there is no one. Na so how no United Nation yaingĩrĩire tondũ nginya gũkĩhana ta tũkĩingĩrio tũgĩe na peacekeeping no o hĩndĩ ĩyo twĩ thĩinĩ wa kĩroto kĩu rĩ they came at the generation a generation I don't know where that generation came and they started flocking in the church and that generation hĩndĩ yambire gũcoka kanitha-inĩ rĩ andũ nĩ matukanĩirwo mũno na makĩra andũ ndiauga nĩ Gen Z ũnyite wega no merire andũ atĩrĩrĩ eherai rĩu it is our season and our time. Na hĩndĩ ũkwĩragwo ũguo rĩ nĩguo mokire na rĩandĩko inene mũno rĩandĩko rĩandĩkĩtwo from the corner to the corner na rĩandĩkĩtwo in the book rĩandĩkĩtwo in the book of 2 Chronicles chapter 15 from verse 1. Iyo niyo yathiaga kũndũ guothe niyo yokire with this generation and that time president ari na kĩeha mũndũ wothe ahunjia othe andũ othe maikarĩte kĩeha ahunjia othe moragia atĩrĩrĩ bũrũri wanyu ũgĩkinya to this point where were you nĩgetha bũrũri wanyu woywo rĩ mwarĩkũ nao makiuga ahunjia megwatagia cirika nĩ acirika meherire kanitha-inĩ na acirika maugaga atĩrĩrĩ nĩ ahunjia maregire gũtuonia njĩra ĩrĩa twagĩrĩire kũgĩra koguo mwĩrĩ wa Kristo warĩ na commotion nene mũno wari na bara nene na wari na ruo rũingĩ mũno andũ othe mahũgũkanĩire ahunjia marahũgũkĩra acirika na acirika makahũgũkĩra ahunjia anabii makablame andũ
na makablame bururi na makablame uthamaki na wando makablame anabii makauga ni maregire kore ndomereri ya ndonjire ria makugera. No hindi o kwina kiha kiu giothe ri na hindi o kwina uritu ucio wothe ri na hindi o kwina ihoru riu riothe ri niguo andu amwe mambiri kwirana atiriri niki gitumaga 2027 kwari na post election 1997 hindi ngi kwari na uritu muingi muno hindi ciothe gugioka kugia na election ri nigukorwo na uritu thiini wa bururi wa Kenya nayo generation ya yaumirire ikiuga nyama yaugire kirai tondu inyue ni nyumo tutete na mugitute na njirere mugitweheria njirere tuoi magioka na ifuku ria 2 Chronicles chapter 15 from verse 1 and it was written everywhere ono ngiarorire thiini wa news ono ngiarorire thiini wa barabara ono ngiarorire nginya bendera ciothe and this generation was holding that flag kana that banner boldness with courage and confidence thiini wa miturire yao. Okay. Luri wakinya haha ri aya nio mahotire kohota kwambi kwira andu aya kumera atiri this Kenya is a nest of God. Kenya, it is a place of God. Kenya, it is a place of glory. And Kenya is an oasis of revival and the oasis of the healing of the nation. Mafururi monaga thayo thiini wa Kenya. Utonga wa mafururi maria mangi waumaga thiini wa Kenya. And now the glory of Kenya imechukuliwa. The future of Kenya and the glory and the spreader of Kenya. Twageragi kuina rwimbo rwa national anthem rutinago. Twageragi kuga just be our shield and our defender and peace be in our border. And there was nothing rwimbo rwainekaga thiini wa mitore yandu. Kiriro kiria kiari nandu na regulation cia andu. I can andu angi ndikimaka weta maritwa haha but I can no de maririkane ngania kuri andu maikaraga thiini wa regulation. Ginya hujia mari regulation makiuria why to report osha kodo. Andu aria marutire andu kanitha-ini ni kwari na kiriro na ruo ruingi muno kamwiria this generation come erase a new generation and this generation yokire na boldness na anyitite bana every corner of the world every area ungiarorire mwena uyu urore na guku urore nginya federal cia Kenya icio ciekretwo nuthu ciandikitwo 2 Chronicles chapter 15 from verse 1. Then after the generation what will happen? So after that for generation yarehire kindu gitagwo healing tondu thino kwari na morito maingi muno kwari na thina muingi muno thina wa besha thina wa indo gutiari gikeno gutiari na thayo gutiari na worshiping God gutiari na freedom of worship gutiari na the gathering of the saint. Okay. So this generation yokire na kibao kiu andu marora kibao kiu makiambia kurira magituria maru maturia maru makegoithia the kundu meitagiriria muhu kundu meitagiriria tiri ni tondu wa regulation na ni tondu wa maithori na ni tondu wa kieha makiriraga makiuragia ngai uria wa matongoragia I remember I saw my dad my real dad. How? My dad baba nginya ndamunie ndari na thayo ndari na riri ngimuria dad what is happening akiuga atiriri kwagire o mundu ungetuonia gacira niguo augire kwagire mundu ungetuonia njira ya area twagirire kugera na makinya maria twagirire gukinyithia Kenya itu itakinyite to this situation Kenya itu itakinyite to this circumstance tondu riu ri ahunjia thene magogukanire na ngondu magogukanira na all the chorus according shiado gutiri mundu urarumbayania na uri ungi na Kenya there was no peace everywhere. So niguo generation ino yokire na ruo ruingi muno negiuka na bana negiuka na uritu muingi muno negiuka na boldness and courage. I wish nigukorwo in etawate external memory jomore wikire andu kiria ndonaga twikire video and that generation hindi yarugamire that's why kwambire gutangathwo thiini wa ibuku ria 2 Chronicles chapter 15 from verse 1. Okay. Na hindo yarekereirio guo I woke up in that dream when this word was going on. 2 Chronicles tuthomere 2 Chronicles chapter 15 from verse 1. Ni ndagurumukire in that dream andu othe makirira na makidemonstrate at 2 Chronicles chapter 15 from verse 1. Na riri noho Ngai ugikurukira Azaria muru wa Obedi nake kiumagara gutunga muthamaki Asa akimwira atiri ni hau thina mbere tathikiriria Asa ona andu aya othe a Juda na Benjamin Mwathani eguturania hamwe na inyue mahinda mothe maria mukumuturira Ngai eguturania na inyue mahinda maria mukumuturira
mwamucaria ni muri muonaga mwamucaria ni muri muonaga no mwamutiganiria nake ni ari mutiganiria no mwamutiganiria onake ni aramutiganiria kwa ihinda iraya Israeli maturaga matari na Ngai uria wama ninge matiari na thinjiri Ngai akumaruta maundu ona matiari na watho wa kurumirirwo kuguo ri maundu matatu mekikire ati kwa ihinda ira mwaka Ngai akiuga mwaka ro hamwe nani ningukora hamwe nani no mwandiriko nani ningweka atia ningumutirika ekuga kwa ihinda iraya Israeli kana Kenya magikorwo matari na Ngai uria wama nego na haria twerekeire we are removing the true God in our church we are removing the true God in our nation. Okay. Kenya iroikaine the oasis of revival. Kenya iroikaine kundu mabũrũri marĩa mangĩ maragia gathayo kundu kuretigiritwo Ngai kundu kuratũngana nginya ni athamaki magathi makanitha-inĩ kũrĩrĩra Ngai kundu kigongona giatĩtwo na gĩkeheri eheo hinya no andu magitirika Ngai ũrĩa wama magikorwo undu wa mbere ni gutirika Ngai ũrĩa magikorwo matari na Ngai wama kuguo magakorwo makirogoria Ngai ũrĩkũ utare wa Ngai ng'eni na witikio mugeni andu matari na njira cia kurumirira andu matari na rucio rwao andu matari na mwihoko wao mareciria o muthi magitirika Ngai uria wama magitirika Ngai uria wamateithagia magitirika Ngai uria wakinyukanagia makinya nao magitiga Ngai uria wamonirie njira Ngai uria wamatongoragia Ngai uria wamamenyagirira Ngai uria wamarageria utuko na muthenya Ngai uria wamahinguriria mirango ya guthinja wa bururi ya kugia ciana ya kurathimwo magitiga Ngai uria wama makiambi kwiyethera Ngai uria wao Ngai uria urenda maikare uria marenda Ngai uria urenda mari uria marenda Ngai uria urenda maikare uria mareciria Ngai uria twakorire aciari aitu magimathia na uria twarongoragia makimutirika na kimukitiga makiambia kurumirira witikio wao magitiga guthie nyumba-ini cia Ngai magitiga kurongoria Jehova magitigira aithiramu mathie mithigiti magitigira ahinde mathie barabara magithambagia bara cia Kenya makiambaragia temple cia guku kiria wetawate Lemuru Road na kona ciothe no a Kristiano magitirika Ngai wama magitirika Ngai uria wamateithagia na Ngai uria wamaromboyagia na Ngai uria methaga thiini wa miturire yao thina mbere tu ati ninge matiari na thinjiri Ngai akumaruta maundu matiari na thinjiri na haria tukinyite no na haria twerekeire kamwe tukinyite 2027 ngithurano you will see many people who have no thinjiri akumonia njira ciama but don't you think ona thinjiri amwe mena thina niki andu marora ku thinjiri mena thina na niho tuguka hau kianda thinjiri ri ni matigire kurumirira Ngai uria wama ni matigire the focus we muira na ndiuga mathondoke andu takanitha gwitu ni we ndiriaga sadaka na ndetia mundu sadaka ati ngwirere he mbeca rehe njikiona na ni wega kwirutira but I made a covenant with God hindi Ngai ahonirie na Ngai ajokia muoyo ni ndamwirie God will serve the rest ya miaka ĩrĩa ndigarĩti ĩrĩa itoika nĩ ĩrĩ ĩrĩa itoika nĩ 10 ĩrĩa itoika nĩ 30 thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na kĩrĩa gĩatũmire tutige utongoria uria wa mari tukiura njira ya mukirari andu ni matigire Ngai uria marongoragia gukiumira Ngai wao amuhunjia wa muhia ukiumira Ngai wa Ngaruia ukiumira Ngai wa Esther ukiumira Ngai wao wa Nahashoni ore ungi ukiumira Ngai wa ore ungi o mundu ena Ngai wake ona ngithi media-ini o mundu ena Ngai wa ona mundu ena Ngai wake na niho ngwambiririe ndakwira atiriri gugikorwo na thina tondu o mundu etongoragia na uria ohegirirekeire na maandiko o mundu ni uria atarukagwo maandiko na niho ndakwira haria tukinyite into this point ahunjia othe ni morite tiothe ni kwenda matigari ma Ngai na ni matumite ngoro nyingi ciname na ni matumite ngoro nyingi cithie njira ya mukira na cio ng'ondu ni ciurite tondu ni cirenda iraria kindu giothe ona we ungiria ndengu uria njahi uria noe uria thoroko uria metawatia makengeria ndwimenya niki kiritwo mothebe na ndwimenya niki kiritwo moharo so ni wega nikio Biblia yugite in the book of Deuteronomy chapter 12 one place of worship etha kanitha umwe uri mathagia Ngai no gatungata Ngai thiini wa kigongona kiu so Biblia yatwira atiriri magikorwo matari na Ngai uria wama so ni wega utwirie kanitha ucio thiaga kana ni uri Ngai wama mwathani agocwo number 2 magikorwo na muthinjiri
matari na muthĩnjĩri wa gwĩka atĩa wa kũmaruta kũmera atĩrĩrĩ kaĩ mũtoi nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ watho kaĩ mũtoi gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra gĩa kũrũmĩrĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩno nĩyo mĩtugo ya gũikara nyũmba ya Ngai ĩno nĩyo mĩario ya nyũmba ya Ngai ĩno nĩyo mĩhumbĩre ya nyũmba ya Ngai ĩno nĩyo mĩkĩrĩre ya nyũmba ya Ngai Nwanyita tane andũ nĩ metigĩrĩte ahunjia mũno na nĩ mekĩraga mĩhaka na nĩkĩo Ngai athiaga na kĩndũ gĩtagwo signs and wonders no rĩu nĩ ũkoraga nginya thaa ici kĩndige kwaria hau mwathani Ngai agoca so magĩkorwo matarĩ na kĩ matarĩ na andũ a kũmaruta kĩu kĩngĩ gĩa gatatũ no matiarĩ na watho na matiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo so andũ a Israeli kana andũ a Kenya magĩta maũndũ maigana maũndũ matatũ na nĩkĩo generation ino ya barara nĩgetha ĩmacokie mamathie Ngai ũrĩa wama number 2 makorwo na thĩnjĩri a kũmabundithia njĩra cia ũthingu na njĩra cia ma na njĩra cia gũthiĩ muoyo-inĩ number 3 makorwo na watho wa kũrũmĩrĩrwo thaa ici kwagĩte watho nginya nyĩmbo iria tũraina kĩgongona-inĩ itirĩ tofauti na Sakura tondu gutiri watho wa kũrũmĩrĩrwo andũ arĩa marekĩra kĩgongona-inĩ marekĩra njaga ũrakora praise team no nie na ndi na ũru nacio marainaga kanitha ndionire mũtumia ũraina akaina na kĩgoco akaina kehiũria agacoka akarora na kũrĩa kĩgongona-inĩ akambi kwĩyũmina gũkũ thutha ũrĩa and it was a praise team kwĩna maũndũ maingĩ Nwanyita gũgĩkorwo watho wa Ngai nĩ weherete na watho ũcio nĩguo Ngoma ethete bũrũri wa Kenya in a dream ni orona ati federa Kenya ni acoka thi ino ĩngĩ ni ya barara igũrũ hindio generation ya baridi yokire irugametie kibao gĩikarĩte o Second Chronicles chapter 15 from verse 1 tatuthomera hau kĩanda ati na rĩrĩ ndakinya ku no rĩrĩa makorereirwo nĩ mathĩna magĩcokerera Mwathani Ngai wa Israeli Kenya kĩrĩa gĩkũmacokereria kwĩ Ngai nĩ mathĩna no mamũcaria nake akĩmeonithia nake macaria Ngai makĩonithia koguo nĩ kuonania tũngĩetha Ngai na tũcarie Ngai ndũmĩrĩri ĩno yarehirwo nĩ andũ aya he ũru tutakona 2027 na 2028 wa mbere twetha Ngai nĩ tũkamuona wa kerĩ yauga twetha Ngai nĩ tũkamuona number 2 akĩmeonithia Ngai nĩ akĩonithia kũrĩ ithuĩ na rĩrĩ matukũ-inĩ macio gũtirĩ mũndũ ũngĩkire na ainũke na thayũ gũtirĩ mũndũ ũngĩokire kana ainũke na thayũ nĩ ũndũ bũrũri ndũikarire wega andũ maikarĩte magagĩte rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ na itũra rĩgokĩrĩra itũra rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũndũ Ngai nĩ amarekereirie mathĩna-inĩ ma mĩthemba Ngai amarekereria rũrĩrĩ na rũrĩrĩ agũci nĩ ũrora maũndũ marĩa marekĩka thaa ici nginya thaa ici nginya woyani wa mawĩra he rĩtwa rĩerwo rĩtira fit wega so ndũrĩ na ndũrĩ gũtigakorwo na thayũ ya gĩthũngũ yuga there will be a great turmoil andũ matigakorwo na thayũ wa kumahaka na gũthiĩ kũrĩa kũngĩ tũrekĩrĩ kiugo kĩu rĩrĩ gĩai na hinya mwĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga rĩrĩa Asa aiguire ciugo ici cia ũrathi wa Azaria mũrũ wa Obedi akĩyũmĩrĩria na akĩeheria ngai ciothe cia mĩhianano kũu bũrũri wothe wa Juda na Benjamini ona matũũra-inĩ mothe marĩa atunyanĩte ma bũrũri ũrĩa wĩ irĩma wa Efiraimu ningĩ agĩaka rĩngĩ kĩgongona kĩrĩa kĩamũmũkangĩte hallelujah kĩrĩa kĩarĩ gĩthaku-inĩ kĩa hekaru na rĩrĩ andũ aingĩ kuma mabũrũri-inĩ ma Efiraimu na Manase ona Simeoni nĩ mokĩte magetũranĩra na Asa na matũranagia nake nĩ ũndũ nĩ monete Mwathani arĩ hamwe nake nake Asa akĩmeta othe marĩ hamwe na andũ a Juda na a Benjamini na magĩkĩũngana kũu Jerusalemu mweri wa gatatũ mwaka wa 15 wa ũthamaki wa Asa mũthenya ũcio makĩrutĩra Mwathani magongona ma indo iria matahĩte na marĩ ndegwa 700 na ng'ondu 7,000 na magĩthondeka kĩrĩkanĩro atĩ megũtũra mathathaigie Ngai wa maithe mao na ngoro yothe ona muoyo wothe ona ningĩ makĩrĩkanĩra atĩ mũndũ o wothe arĩ mwĩthĩ kana arĩ mũkũrũ arĩ mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja ũrĩa ũtagũthathaiya Mwathani nĩ kũragwo akoragwo no makĩhĩta muohĩtwa na mũgambo mũnene rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani atĩ nĩ marĩhingagia kĩrĩkanĩro kĩu magĩcoka makiugĩrĩria na makĩhuha tarumbeta na macoro na andũ othe a Juda magĩkenera muohĩtwa ũcio mehĩtire
ni gukorwo mehitire na ngoro yothe na magithathaia mwathani na kinyi, nake mwathani agikenio nio akimehe thayo bururi-ini wothe. Koguo Ngai ni akaya andu ake thayo. Guci no anyita ciugo icio. Ndanyita. Na kire gikonia family bururi witu wa Kenya ni gucokia kigongona kia Ngai. Unless urie ciuria oro akiroto kana ndumiriri ya Ngai ndendaga matoho maingi ndenda kurikiria hau thiini wa Kristo Jesu. Ndumiriri ni self explanatory. Kuria kiuria ni guthukia. Ni kuria. Thiini twathoma maandiko. Uguo niguo ni ngumwira andu a Ngai twoere bururi wa Kenya reke itweherie bara reke itweherie muku reke tucokerere Ngai uria wama reke tucokerere kigongona kia Ngai. Na Biblia kauga muthamaki ucio etagwo Asa acokia kigongona kia Ngai gukigia na thayo. Mundu othe ungikinyira muthamaki wa bururi amwire tu aririkane kigongona kia Ngai, na kio kigongona kia Ngai ni gigutuma kugia na thayo, kugia na uhotani bururi witu. Na wahunjia reke ona twathi State House reke twire muthamaki uria kuhana na uria gutari. No kiria kirangenirie ni Ngai kwarahura a generation iria iraugire no nginya andu macoke kigongona-ini giakwa, no nginya andu macoke kigongona-ini kia Ngai, no nginya andu macoke nyumba-ini cia Ngai, no nginya andu macoke makarongorie Jehova Ngai uria wa mateithagia. Tondu twaga gucokerera Ngai, the Kenya will be ndikwenda kwaria uritu muno no reke Ngai igwetha. Na muthamaki wa bururi tondu arari na kiha arairite maita 10 aramunyukite nginya njuire nyona nginya kumunyuka njuire guku thutha agatukanirwo na andu othe makamukiria makamwira we were not there when you are made king and MOU. Akuga ni tutiarikaniire uhoro wa power, tutiarikaniire uhoro wa hinya, tutiarikaniire uhoro wa thamaki, twarikaniire uhoro wa biashara. But money answered all. For them they said, you made a covenant with us, and because you made a covenant with us, we are here to governize the Republic of Kenya. But God lays a generation. Na ne odamwira andu a Ngai onokono gukuritoha Ngai witu agia na haja. Reke tuhoera bururi witu na tuhoere mwaka uyu turaingira wa election. Kwaja ilileto nilikuwa nikiroto kugugera gikuririkana nilishamba kana my spiritual father na ngemwira uria ndonire nginya andu aya mare turainagira na guku thirikari augire ndimoye na makiuga o nimo mena ngerekana nginya ona thirikari ni oi meguku thirikari aya mare turainagira na guku asomari batuku kana kire metagwo atia UK aya marari haha Madera kikosi ya Somali ndamona and for them I'm not saying so, but you know the demonic pattern in our nation, each and every year of election, the devil take advantage of this. We're supposed to be very keen, we're supposed to be very sensitive, and the king, the president of the Republic of Kenya, we love you so much, but watch out. Don't make any MOU, don't make any agreement or any covenant with these guys, because finally Kenya will come to regret. And many people in our nation will regret because everyone will not understand. And from there, the church of Kenya, itakuwa powerless church. And many church will be destroyed. And many church will not enable to be controlled. They know amitorere yao. Ngai witu aigwetha reke tuhoe na Ngai awike maundu mega. Gaturume ka uthingu ni twathengerera mbere ya giti giaku kionene. Wewe ihoritwo ni tha, wewe ihoritwo ni utugi, wewe ukinyagiria ngiri na ngiri tha, gacorome ka uthingu. Muini wa rwimbo rwa Catholic akiuga Kenya ni Kanani iria Ngai witu atuhete, gacorome ka uthingu. Uranyumirira na kiroto muthinjiri uri tha thutha wa fasting, and you show me what will happen to our nation, everlasting Father, if the Kenyans and the saint will not stand in the position, will not stand in the gap, everlasting Father. And this is my prayer today, and this is my prayer, King of our glory. Oigwetha gatorome ka uthingu Jehova, ona kungiko kwina irekaniro ciarikanirwo oi mwathani gukigia nothu gatagati ga Christianity and Muslim na maundu maria mabangitwo Jehova na bara iria ikugia gatagati ka ndini mwathani ni twacirungamia ni twaguthaitha ogietha Jehova ogietha gatorome ka uthingu oyo mazekaraba kada ya karaba bozekeanda mwathani werisho kwotige
gutuitiriria ruo toria wericukirwo werirwo Nineve hindi waugire gutiganitie matuko 40 nigetha Nineve ihaguranio Jehova. Oi Mwathani, riria muthamaki wa Nineve riria atongoria othe na indo ciothe cia gucokereire Mwathani ni waiguire kiriro kiao no kindu amaninire igua kiriro gia Kenya. Twehererie giconoko, twehererie ruo, ni ithuĩ turenina, ni ithuĩ turehũra. Uthamaki hindi ukeyũkĩrĩra no guthira uthiraga, na riria kanitha ureyũkĩrĩire no guthira urathirire, no guthira urathirire hinya waguo, no guthira urathirire uhoti waguo. Ciana iratukanĩrwo, ciana irarigwo nĩ njĩra ĩrĩkũ igĩkũgera, nĩcio aciari ao matethiekeire makanitha-inĩ, na rĩu nĩ gũkinyĩte makanitha nĩ gũthira marathira. Andũ magacokerera ngai cia ndũire, ngai citaiguaga, ngai citaragia, ngai ciĩtagia thakame cia mbũri na ng'ombe, ngai ciĩtagia maũndũ maritũ. Oi Mwathani, igwatha gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ wĩihũrĩtwo nĩ tha, nĩ tondũ nĩ wĩihũrĩtwo nĩ ũtugi Jehova. Rĩu twarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru, thĩinĩ wa Danieli 9 kũrutia mweri wa 1, kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩrirwo nĩ Danieli nĩkĩo gĩatũmire ũririkane kĩgongona, ũkiuga andũ akwa no nginya maume ũkombo-inĩ. Ririkana Kenya ũmĩrute ũkombo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. If there was agreement, if there was Jehovah memorandum of understanding, na gũkorwo kwĩna wara ũkungĩtio nĩgetha authority and the power and the glory and the spread of Kenya yehere Mwathani. Have mercy upon our nation, have mercy upon our leader, upon mercy upon our king, oh God, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki Hezekia ndaigana gũtaũkwo wara wa thũ ciao, igĩũka ikĩmũkungia wara rĩrĩa arĩ na thĩna, rĩrĩa arĩ na ruo, akĩgĩa kĩrĩkanĩro nao, akĩmonia ũtonga wake na hinya na indo ciake. Nayo Biblia ĩkauga ũgĩtũma ndungata yaku ũmũũrie kana andũ acio nĩ amũĩ, na rĩrĩa okire akĩmera ĩ nĩ tũmũĩ, akiuga moke ũtekũnyona tondũ ndĩ mũrwaru, akĩrwo icio nĩ thũ ciaku, ndũkwagĩrĩire kũmonia ũtonga na indo ciaku, nĩ tondũ hivi karibuni wanakuja. Na Biblia yuga ihinda rĩtarĩ kũraya magĩcoka magĩtaha indo ciothe cia thahabu, magĩtaha ũtonga wothe wa Isiraeli. Isiraeli magĩtigwo mena ruo, magĩtigwo mena maithori, magĩtigwo na kĩeha. Kenya tũtigatigwo na ruo, tũtigatigwo na maithori, tũtigatigwo na kĩeha. Gũtirĩ hĩndĩ bendera ya Kenya ĩgacukio, bendera ya thũ ĩrũgame. Mwathani nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria rũirigo thĩinĩ wa Kenya, twaria nĩ tondũ wa 2027 2028. They will not take advantage because of the campaign, because of the election. Oh God, we pray Jehovah for your intervention, for your grace. Uranyonirie kũrũmĩrĩre generation ĩrarũgama na 2 Chronicles chapter 15 from verse 1. Oh Lord, nake Ngai wa mani akwambudiwa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na gũkorwo na thĩnjĩri akũbundithia andũ ũhoro wa ma Mwathani, na gũkorwo Jehova na watho wa kũrũmĩrĩrwo. Nayo Biblia ĩkauga ũkĩeheria ruo no ũkĩeheria kĩeha thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Eheria ruo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, eheria bara, eheria rũmena, eheria mbũkĩrĩra, eheria bara thĩinĩ wa Kristiano maraninana o enyewe kwa enyewe, matiramenya the schemes of the enemy, matiramenya mawara ma mũcukani. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kuma ũmũthĩ Ngai kuoya ithenya rĩaku, oya ithenya rĩaku bũrũri wa Kenya. Oi Mwathani, ahoi Ngai makuma naku, rĩu nĩruo rwĩmbo rwainagwo thĩinĩ wa kĩroto. Mwathani ndagũthaitha ũkĩria ahoi nĩgetha tũhoere bũrũri ũyũ wa Kenya, na nĩgetha kũgĩe na njĩra, nĩgetha kũgĩe na umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We pray for the president. Jehova, ngwatanĩro yaku nawe ĩrũme na ĩcoke nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho, na nĩ twakwambarania nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ona Kristiano ndamaneana moko-inĩ maku, magitĩre, meherie bara, gũkanĩrĩra, kũmena na tũhũ, kũnyarara na tũhũ, matige gũsupport ũthamaki wa nduma matekũmenya. Ndagũthaitha Ngai, mahe ũũgĩ waku, ningĩ ũcoke ũmekĩre mbuguĩro matagũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Kũrĩkia rĩu mwĩroreri, thank you for tuning in. Amen. Nĩ ũgũtũhe mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra, mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra na ũnginyĩre na namba ya thimũ ya 0710 180 200 0710 180 200. Ũngĩenda kũnginyĩra thĩinĩ wa Facebook, nĩ ndĩonia andũ aingĩ mahingũrĩte mareita Ngaruya, yakwa ndĩamĩta Anthony Ngaruya Davis. Na no amenya nĩ marahakĩte account yakwa juzi. No nĩ ndonio mandũmĩra message no arikana hĩndĩ ĩngĩ nĩ twekĩrĩte kĩrĩa itoĩ
ngihinya okay yeah but ndahotia gucenjia password na ihenya muno na Ngai witũ aumakire goci no nginya hau YouTube ndimetaga Apostle Garoia na nĩ njini tũgũkoma na hau nĩ ndoni hau ngĩũraita Bishop Garoia ama ngĩũraita araita Bishop Garoia ni dia Bishop by the way YouTube nĩ nyandĩkĩte Apostle Garoia Facebook ngamiandĩka Anthony Garoia Davis na twĩna ngĩtũraita Kingdom Seekers Glorious thĩinĩ wa Facebook na Ngai witũ akĩmũrathime amwĩke maũndũ mega na no ngwĩhoe mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ rĩngĩ nĩ wageria kũnginyana na thimũ ũkaremwo kũnginyĩra ndigĩra message thĩinĩ wa WhatsApp na wandigĩra nĩ ngũgũcokeria Ngai witũ akũrathime tũthiĩ na mbere kwĩrĩkĩrĩra Ngai na kũmwĩhoka na ndagwĩtĩra ibada ya muthenya wa rũciũ na muthenya wa Thursday na kesha ya Friday nĩtũkoragwo nayo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Shalom, God bless you so much. Thank you. Wow. Thank you mũno mũrori. Niĩ ndikongerera maũndũ maingĩ nĩtũcemanie muthenya wa rũciũ na Kenya bide mũcerie kidogo Kenya bide mũhe gatua kidogo kamũiria turanĩte rũciũ mũgeni ũtukũ mwega tũmwende.